ya ku understand that talent ici no cikorwo ikiriha muno na nikio wonaga ndo tacio mathi president athi kundu ta kuuguo akagera kundu ta kuuguo nigetha akageria ku encourage andu acio kana no moke ma invest Kenya hindi ma invest Kenya mararuta andu ta cartel ku ishagi-ini icio makamarehe nigetha talent icio cia wituike nurtured na nigetha andu acio othe mahote gukirio tondu informal sector icio sina ishagi-ini icio siramu-ini icio sina talent nyingi muno irabatara gukorwo ikimentwo na igitongorio na igithie na mbere nikio urona president nginya icera-ini riake ena mundu ta Butita comedian thini wa delegation ini yake tondu bururi uyu ni urikitie gukinya tu a level ya kumenya ati tiga o mathomo tu tiga o andu aya metagwo technocrat andu aya metagwo businessmen ni afata andu aya metagwo comedians ni afata kana talents cia mgithemba yothe no talents cia githemba yothe no ire hano ta kanyari no talents ici ciothe no ire na njaga ni ikuragia bururi anake kire na talent Butita Wachira aya rero turakihoka ati Butita Wachira kwa Butita Wachira no muthe ya president ni magitanyite gucemania na mundu gwitwo Joe Biden maneria maundu matiganite na thutha wa mwaka thutha ucio rucio agitiriha icera riake ni magacemaria na mundu gwitwo vice president wa bururi wa United States of America na macoke mayuke makiaririria maundu matiganite icera ria president riukite riri nacio campaign cionekanite gukorwo icecete muno kuria US donaga mundu gwitwo Portas kana president of the United States akiaria na njira nene na agakigathiriria urumwe wa mabũrũri ma Africa